Gĩthobokoni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo James Nginya Njenga na andũ angĩ ana mekũhingĩrwo rũmande kwa ihinda rĩa thikũ 10 nĩguo kũhe maabitha a borithi ihinda rĩa kũrĩkia ũthuthuria wa thitango ĩrĩa ĩmang'etheire ya kũraga Gerald Gachuhi marĩ itũũra-inĩ rĩa Juja. Helen Maina nĩwe ũratarĩria. MCA wa wodi ya Gĩthobokoni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo Nginya Njenga, Stephen Macharia Njeri, Alex Njehia Gathuri, Elizabeth Nyambura Macharia na Julia Wambui Macharia mathitangĩirwo kũhũra Gerald Gachuhi na kĩndũ gĩtuhu mũtwe ũtukũ wa mũthenya wa kerĩ kiumia-inĩ gĩkĩ mũciĩ-inĩ kwa MCA ũyũ itũũra-inĩ rĩa West View, Juja. Nguraro iria Gĩcũhĩ atũngirio nĩcio iratuĩka ciamũragire rĩrĩa athiaga na mbere na kũrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Thika Level 5. Makinyirio mbere ya mũcirithania wa igoti rĩa Thika Margaret Kurubu ũmũthĩ kũrĩa mwena wa thitango ũhoire wĩtĩkĩrio kũhingĩra ekũĩrwo acio thikũ 14 nĩguo athuthuria magĩe na ihinda rĩiganu rĩa kũrĩkia ũtuĩria wao. So that application is allowed for 10 days. It will be mentioned in open court on 31st of May. You have a right to get legal representation if you wish to have, and the children officer will check on the children born to Elizabeth Nyambura and Julia Wambui Macharia. The children officer will talk to you in case there are any concerns about your children. Mũcirithania Kurubu athanire ekwĩrwo mahingĩro ceceni-inĩ ya borithi ya Juja kwa ihinda rĩa thikũ 10. Mwĩrĩ wa Gachuhi ũigĩtwo mocarĩ ya thibitarĩ ya General Kago Thika wetereire gũthuthurio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina. President Uhuru Kenyatta kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ atongoririe mũcemanio wa ndundu ng'ima ya maminista thingira-inĩ wa Iregi. Mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto ũrĩa ũkoretwo akiuga kwa ihinda rĩa mĩaka 2 ndundu ĩno ndĩrĩ yacemania nĩ egwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yumĩte thingira-inĩ wa Iregi yugĩte atĩ mũcemanio ũyũ warĩrĩirie maũndũ matiganĩte ma thĩinĩ na nja wa bũrũri mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene. Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Junet Mohamed nĩokĩrĩire mũnini wa president nĩ kwambĩkĩra mũng'ethanĩro mũbango wa gũcenjia watho rungu rwa mendekithia ma riboti ya BBI ĩndĩ ũiguithanio wake wa ciama iria ciũmbĩte Kenya Kwanza ũkindĩrĩte mogarũrũku marĩa aregire. Junet ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa yatindĩkaga mendekithia ma BBI augĩte atĩ Akenya magĩrĩire gũthura mwahũ ũrĩa ũgakinyanĩria mogarũrũku maya hatarĩ gũthing'ĩrĩrio kana gũtinda magĩkĩrwo mikana. Tunaonea huruma wale watu ambaye wamekuwa conned jana. Tunaonea hao huruma kwa sababu hawa ni viongozi ambaye tunawaheshimu. Ni viongozi ambaye walidanganywa ati sisi hatutaki BBI, si hatutaki vyeo, tunataka kusaidia mama mboga, tunataka kusaidia mama sijui bodaboda. Unapewa cheo ambaye haiko kwa katiba. Musalia Mudavadi, unapewa cheo ambaye haiko ati 14 days after Ruto is elected, who told him Ruto will be elected, ati he's going to do an executive order to appoint Musalia Mudavadi. Really? So wao wameenda, lakini ukweli ni kwamba wamejionyesha. For example, hapa Kilifi, ndugu zetu ambao wametoa shida ambazo zinafaa zitatuliwe na wakasema tumeenda UDA kwa sababu hizi. How do you resolve those issues when you're speaker? How? Wewe speaker utaleta shamba namna gani hapa? Au speaker utarudisha bandari namna gani? You know? Ama utafanya hizo ajira, utaandika watu through the inaitwanga Parliamentary Service Commission, watu watatu, lakini huwezi kutatua shida za watu wetu kwa kupitia positions za kibinafsi. No aikari a itũra rĩa Kagawa Ngong county-inĩ ya Kajiado nĩ meyumĩrĩte gũteta makĩenda marĩhwo mbeca cia hathara ĩrĩa matũngirio ya gũthũkanga kwa nyũmba ciao hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na waki wa reri ya kĩrĩu ya SGR. Marauga makoretwo makĩrũmanĩra na marĩhi maya kuma mwaka wa 2019 no matigana gũteithĩka. Ũkĩrorera mĩciĩ ĩno ĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Kagawa kũraihu, wahota kwaga kũmenya ruo rũrĩa eneo maragerera o nginya ũingĩre kuo ũkore ũrĩa nyũmba ciao ciatũkangĩte. Ene mĩciĩ ĩno maratwĩra thengia wa gũkorwo makĩte itĩna kuma harĩa reri ya SGR ĩrĩ, macini iria cienjagĩra itugĩ iria cioete reri ĩno igũrũ nĩcio ciacũngĩrĩirie hathara ĩrĩa matigĩtwo nayo. Wakati walikuwa wanajenga zile columns za kupitisha flyover ya reli, zilikuwa zinachimbwa chini sana na mashini mzito. Hiyo vibration yote ilikuwa transformed mpaka kwa manyumba. Msingi wetu tulichimba sana chini ikafikia mawe. Sasa hiyo mawe ni futi 10 na hiyo futi 10 ni kama waliigusa mpaka visima sikakosa maji tukachibua tena. Marauga nĩ matwarire mateta mao na nginya nyũmba ciao igĩũka gũthũrimwo, no kumanagia na hau ritho rĩarĩ rĩu na nginyagia rĩu matirĩ marĩhwo. Na rĩrĩa mokĩte kũu gwĩka evaluation moke rĩngĩ marore cracks ũrĩa cihuana na mahote gũtũ compensate indo citũ, compensate nyũmba citũ. Mũtũthondekere nyũmba ici citũ tondũ no nyũmba ugĩte na marũa twĩ namo. Mĩatũka ĩno ĩthiĩte ĩkĩrĩrĩirie na gũkinya handũ ĩkaiga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ, no matingĩehera amu matiũĩ kũrĩa megũthiĩ. Mimi nakaa nikiangalia juu naweza angukiwa wakati wowote. Hata kulala usiku nalala jicho moja ikiwa wazi na ingine ikiwa imechifunga. Ndio nyumba kama iko kitu itaniangukia nione kama naweza toroka. Mĩciĩ ĩtanyihaire 200 nĩyo yagĩire na thĩna ũyũ wa gwatũkanga, na kũringana na aikari kĩgwatio kĩao kwaga kũrĩhwo kĩarĩ matirĩ itĩna-inĩ rĩa mita 100 iria ciabatiĩ kũrĩhanwo. Kutoka hapo kwenda juu hadi Forest View ni manyumba karibu 250 ambazo zimeathirika. Na tumeandika barua tuko nazo kwa nyumba, tuko nazo hata barua zingine tumeandika kwa emails, lakini hawajarespond kitu yoyote. Marauga mahocetie mwĩhoko wao kũrĩ thirikari makĩũria ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ amu matirĩ na ũhoti wa gũthitanga kambuni ya reri nĩguo marĩhwo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Meharĩria ma kĩgomano kĩa Afrit Cities kĩrĩa gĩgatabanĩrio kaunti-inĩ ya Kisumu no marathiĩ na mbere kũrĩa ajumbe matanyihĩire 4,000 merĩgĩrĩirwo gũgekinya. President a mabũrũri 7 nĩ gatagatĩ ka arĩa magekinya kĩgomano-inĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩkambĩrĩria tarĩki 17 mweri ũyũ tũrĩ. Kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta taũni-inĩ ya Kisumu, aruti a wĩra marĩ ihenya-inĩ rĩa ndagĩka cia mũthia makĩgeria kũrĩkĩrĩria meharĩrĩria ma kĩgomano gĩkĩ kĩa mwanya kĩrĩa kĩrarehe hamwe ajumbe matanyihĩire 8,000. Kũringana na harĩrĩria a kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa gĩgatabanio kuma tarĩki 17 nginyagia tarĩki 21, ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa mekĩrĩirwo kuona tiga ajumbe a ngathĩ ya igũrũ kuma mabũrũri matiganĩte, President 7 nĩ magekinyia kaunti-inĩ ĩno. We have got a very, very precise operation order on those areas where the guests will be staying, and we want to assure the delegates that their security is guaranteed on a 24-hour basis. As we are looking at the register so far, there are about just over 6,000 who have registered to come in. So it's going to be the biggest conference that Kisumu has ever had, and we are very proud. Onjoria kuma kaunti ya Kisumu and we are very proud. Onjoria kuma kaunti ya Kisumu nĩ morĩtio mahũthĩre mweke wa monanio marĩa maharĩrĩirio hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩgĩrĩirwo kũhũra njeki ũtonga wa kaunti ĩno na gĩkĩro kĩnene. You will see we've got huge exhibition areas where people are going to come in and showcase what they manufacture or what services they offer. We want to encourage them to ensure that they liaise with the trade department, especially at the city of Kisumu, so that they book and participate in the bazaar that we are going to have at Jaramogi Oginga Odinga Sports Ground that will be running concurrently with this summit. Na kumana na wĩingĩ ũyũ wa andũ, mĩkawa ũndũ ũmwe na mĩciĩ ya andũ kuma kaunti cia Kakamega, Vihiga na Siaya nĩ gatagatĩ ka ĩrĩa yongereirwo ithabu-inĩ rĩa kũrĩa makiri ma ageni makaheo wĩikaro ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe. All of these properties were accredited 3 times. We did 3 audits together with TRA, the Tourism Regulatory Authority, and so after that we start to move into Airbnbs and homestays. So we are going to be bringing in over the next 10 days to 12 to 2 weeks about 14,000 buying customers. So you can imagine the kind of money that is going to be left here. Nĩ kĩgomano gĩturĩte mĩeke ya mawĩra kũrĩ magana ma andũ kaunti-inĩ ĩno, ũndũ ũmwe na onjoria Na maciaro ma gũtabanio kĩgomano gĩa gĩkĩro ta gĩkĩ kaunti-inĩ ya Kisumu merĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na kũiguĩka ona thutha wakĩo gũtirihwo. The youth, women, PWDs, able-bodied men and women are on this site, 1,000 every day, working on different aspects, water, the tent, the ICT component, the service providers that are dealing with the LED screens, the sound system. Niliajiriwa kazi ya mkono hii ya mjengo, huwa nalipwa 500 per day. Hii kazi imenisaidia. Kuna nyumba ilikuwa inajengwa na ilikuwa imesimama kule kwetu, lakini saa hizi kazi inaendelea vizuri, napata pesa kidogo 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 ninatumana. Maana kuna wengine walikuwa idle kwa kupata ile kipato chenye inafaa wapate kila siku, lakini kwa vile wale Afro-City walikuja hivi, vijana wengi nayo wamepata kazi. Unapata kama saa hii sasa wazano vijana wako juu. Kĩgomano gĩkĩ gĩtabanagio o thutha wa mĩaka 3 kwa ihinda rĩa thikũ 5 gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũrũgamĩrĩri wa atungati a arwaru kaunti-inĩ ya Murang'a augĩte kuongererwo kwa namba ya maabitha ake nĩguo kwagĩrithĩtie ũtungati kũrĩ mũingĩ thĩinĩ wa ũrigitani kaunti-inĩ ya Murang'a ĩrĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra kiumia kĩao. Atungati a arwaru kaunti-inĩ ya Murang'a matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ ũrĩa ũrĩkĩrĩire thibitarĩ-inĩ mũnene na kĩĩranĩro gĩa kwagĩrithia ũtungata wao. Victor Kinuthia nĩ aratarĩria. Bũrũri wa Kenya ũnyitanĩire na thĩ yothe gũkũngũĩra kiumia kĩa atungati a arwaru na njĩra itiganĩte. Kaunti-inĩ ya Murang'a, atungati a arwaru matabanĩtie igongona rĩao na njĩra ya gũtabania mũrũrũngano wa thayũ ũrĩa ũrĩkĩrĩire thibitarĩ-inĩ mũnene wa Murang'a. We have come here as a partnership with the government, county government of Murang'a, ndio tuhakikishe afya ya wananchi wote imeimarishwa na wakae kwa hali ya afya. Tumekuja kusherekea na nurses wa Murang'a County, kuwashukuru, kuwaombea Mungu ndio wazidi kufanya kazi mzuri. Wamekuwa wakiserve humanity with a lot of kindness. Matongoretio nĩ Salome Gitau ũrĩa nĩwe ũrũgamĩrĩire arigitani aya kaunti-inĩ ĩno na mũtumia wa gavana Jane Wairia nĩ matarĩirie ũrĩa kuongererwo kwa namba ya atungati a arwaru kũhũthĩtie ũheani wa motungata ma ũrigitani. Before devolution we are 520. So up to now we are 850. Hiyo ni kumaanisha hata kama kuna nurses wameretire, wengine wameenda for greener pastures, our county government has continued to recruit nurses for us, and that is why we are 850 of us. The young people who are leaving school to join KMTC, because there are so many schools that are opening and colleges for KMTC. We urge the youth who are completing their studies to join so that they can be able to be taught how to do the nursing work and the midwife work. Maabitha a ũrigitani maugĩte atĩ mũhĩnga mũnene wĩra-inĩ ũyũ kahinda-inĩ gaka nĩ namba ĩrĩ thĩ ya anake arĩa maraũhĩmbĩria, kuona kwa ihinda iraya ũtũire wonekanĩte tarĩ wa atumia. Wanaume wa vijana tuna wasimu wajaribu wasome waingie kwa hiyo sekta, sio kama kitambo ilikuwa nashukuriwa kama ni ya wanawake wa peke yao. Tukifikiria mambo ya UHC, nurses wanafanya kazi kuanzia the highest level of healthcare up to the lowest level of the health system, that is level 2 and level 3. Huko ukienda ni lazima upate a nurse mwenye atakuhudumia, and that is what we are telling the community today, that we are ready to continue serving you. Hata huko mashinani, hata kwa nyumba zenu tutakuja ndio tuwahudumie. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ wa Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Uthiĩte na mbere kwamũkĩra mohoro ma Inooro mĩaraho, tũkwamba kũhũmũka oro hanini tũgĩcokereria tũrĩ na mangĩ maingĩ tũgũthiĩ na mbere.